Mĩeri ĩtandatũ mbere ya githurano kinene gĩtabanĩtio na ngwataniro cia ciama cia kiuteti nĩ ithiĩte na mbere kũharĩrio gatagatĩ ga ciama itiganĩte gũkũ atongoria aingĩ makĩyarĩra nĩguo kũgĩa na mweke mwega wa gũkaiũkia ũhotani. Ũmũthĩ mũtongoria wa kiama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka augite niehariirie kunyitanira na atongoria a ciama ingĩ cia kiuteti nĩguo kuumba ngwataniro ya kiuteti ĩrĩa makahũthĩra githurano-ini giũkĩte gwetha utongoria wa bũrũri. Kwa upande wetu tuko tayari kufanya mazungumzo na wale ambao tunajua, and I've had occasion to speak about this before, wale ambao tunajua menendo yao, uwazi wao, mafikra yao, filosofia yao, ideolojia yao inafanana na sisi wana Wiper Democratic Movement. Warĩ ciumia nini thutha wa kĩgomano kĩa ajumbe a kĩama kĩa Wiper kũhĩtũkia Kalonzo kũhũranĩra ũtongoria wa bũrũri. Ũmũthĩ kanju nene ya Wiper nĩ mũhĩtũkirie gũtabania mĩario na atongoria a ciama ingĩ cia kĩũteti makihinyiriria matingohota na thabarĩ ĩno marĩ wika na ũguo bata wa gwetha arata. Hakika hatuwezi kwenda peke yetu kama Wiper Democratic Movement. It's a lot easier, although wengine walikuwa wakisema tupasue kabisa, lakini wengine wakasema the nature of Kenyan politics now is in coalition building. Muna hata wengine ambao hapo awali walikuwa hataki mambo haya, sasa wao wenyewe ndio wamekuwa mstari wa mbele kuchukua wenzetu wengine waliokuwa nasi. Mũrũgamo ũyũ na kũrĩ ũguo kinyanĩirio na mĩkana ĩtiganĩte ĩrĩa maugĩte no nginya yambe kinyanĩirio mbere ya mekiranĩire ngirimiti yothe makĩhũthĩra watho ũrĩa wĩrĩga kũhĩtũkio wa ciama cia kiuteti nĩguo gũtigĩrĩra ũiguano ũyũ nĩ ũgatĩo. You can understand why people are also very careful to go into coalitions where you do not end up suffering really from trust deficit. Yani unaumia, unatoa maisha yako kusaidia nchi yako, kusaidia wenzako ambao unang'ang'ania viti, unajinyima, kisha wanakuita majina, na kisha wanakushambulia, na kisha hata hawaonyeshi commitment kwa chochote kile ambacho mmekuwa mkubaliana. Kwa hivyo lazima sasa watu wajihadhari katika hiyo hafla hapo, katika ukiwa katika hali tahadhari, lazima ufikirie nani mtazungumza naye. Gatagatĩ-inĩ ka maya Kalonzo niahinyiriirie atĩ ngwatanĩro yao nĩ ĩhandĩte wega harĩ meharĩria ma gĩthurano giũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.